Na Wow. Sirudi. My goodness. Bado. Hey, network ya gũkũ reke nguire. We. Ni tisho. It's much better but kini bado. Ha? Tafanyaje? Lakini hapa nje iko better kushinda kwa ndani. Kwa ndani ina reconnect sana. Anyway. Kuja nani? Kuja kuja baoke. Twambe tũmageithie. O ĩkĩagĩraga rĩ, twambe tũmageithie. Kũrĩa thĩinĩ gũtirĩ network ona kĩ. Na nĩ wakĩona ona arĩa makĩhurũkĩte mahurũkĩte othe. By the way nĩ ngwĩraga ndanakomera kĩrĩa mũkondoro ũguo kũrĩa thĩ. Tiga gũkomera nginya gũikara thĩ. Hingũra nyamũ nĩgetha ũtige kũnoga. Ũmĩraiha raihi. Ah, uifungue yote. Ĩmĩraihie nĩgetha rĩrĩ atige kũnoga mũno. Gũkũ nĩ hali halisi. Ĩĩ, mũndũ ndĩna assistant co-host. Ai, ngwĩre. Yes. Hau nĩho nginyĩte. Ndĩronire ngĩona rĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Jehova. Kũrathiĩ atĩa? We rĩu ningĩ. Mũndũ mũndũ ũrĩa ũndicainaga akoragwo studio rĩu. Ndũgagĩtũcambie. Andũ a diaspora matikone ũhoro ũyũ. Gũkũ nĩ hali Ngai nĩ halisi. mwega. Amen, amen, amen. Rĩmwe nĩ wega gũtheka ona ũkĩrĩraga. We, ona kwĩna By the way reke ngwĩre nĩ wega gũtheka ona ũkĩrĩraga. Tondũ rĩmwe nĩ wega gwĩtĩkĩra situation ũrĩa ĩhana. Ũga accept. No ũgatheka nĩgetha ona mũndũ ũrĩa ũkire kũrora rĩ, ona uma na kĩrĩro ũkamũtiga na gĩkeno. Nĩguo. Tondũ ũngĩkaigua nĩ ũgũtheka wĩ handũ hararĩrwo, theka nĩgetha mũndũ ũcio ambie kũgĩa na mwĩhoko. Otherwise, how are you doing? Uko sawa? Niko sawa. Hello. Yes. Yes. Assistant kĩrĩa? Assistant co-host. Co-host. Mi niko poa. Ndina ũru ona hanini. Network ĩno nĩ ĩgũtwathĩkĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa We Jesu. network nĩ ũgwathĩka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagũcommand. Nĩ twatigire kũng'ang'ana atĩ gwetherera network. So please athĩka tu Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa na Jesu. ngoro ĩmwe. Onokorwo twĩ mabonde-inĩ. Tuko chini sana. Twĩ kũndũ twĩ kũndũ thĩinĩ we. Thĩinĩ biũ. Twĩna gũkũ Kiambu kũndũ macani-inĩ. Hetũka macani mũkuru wĩna haha wa macani. Kũndũ kũretwo atĩa? Nĩ njũĩ. Kũretwo anga katono. Katono. Anga katana anga gatũĩ. Katono ndani. Na gũkũ thĩinĩ biũ. Na rĩu network ĩrĩa tũrahũthĩra gũkũ rĩ, nĩ no Ngai ũratũiguĩra tha. Ka producer nĩ kũimba gũkũ igũrũ. No nĩ egũruta Producer nĩ mathaũ kũ- mene. Ngai no kosa twĩ riko. Tũtingĩhĩa. Twĩ riko. Tondũ rĩu no one ndogo. Ĩno nĩ riko rĩa kĩmataifa. Ngima nĩ hĩu we. Ngima nĩ hĩu. Nĩ tũkũrĩa gũkũ Matharũ no maya rĩ. gũkũ twĩ kwa Baruya. Matharũ maya twĩ mũbango-inĩ. Matharũ No maya twĩ nginya tũrĩe mũbango-inĩ. kamũtu. Ĩĩ, rĩu rĩ ndiramenya atĩrĩrĩ kana nĩ tũkwaria twĩna network ya gĩthemba kĩu. Ngai no atũteithirie mũno. Tondũ tũronekana ta ta twĩ kũndũ wĩ kũraura. Tũronekana twĩ kũndũ kũraura. No nĩ wamenya ona gũkũ kwĩna mbaa. Tũronekana twĩ kũndũ kũraura. Kwĩna kwĩna ĩretwo atĩ. No Ngai nĩ mwega. Mĩrĩmbo ũguo twĩra it's clear now. Tũbe tũhũthĩre ũguo ĩ hau hana. Twĩ itũra. Itũra rĩtagwo Katono, Kiambu County. Woima Banana ũke Nazareth. Nazareth Hospital ũthiĩ na mbere ũikũrũkĩrĩre wĩingĩre macani-inĩ twĩna gũkũ thĩinĩ kũndũ nginya ũtangĩhota gũkwĩra rĩtwa exact rĩrĩa ũngĩhota kũrirĩti narĩo. Na nĩ kũndũ kwega. Na nĩ kũndũ kwega by the way. Yes. Nĩ kũndũ kwĩna aikari na ndikana nũti aikari aingĩ gũkũ nĩ a iganjo rĩrĩa rĩngĩ rĩa Mũndava. Yes. Nĩ kũrĩa kwa Mũndava. Yes. Tondũ nĩ aingĩ ngwĩciria makomborete macani gũkũ. Nĩguo. Na maikaraga tũnyũmba tũtũ twa tũnyũmba tũtũ nĩ twega mũno makĩria no tũtirĩ private. Rĩu na network nĩ yohiga ithuĩ twaingĩra jirani rĩ tũigua marĩte story na ndũngĩmenya makire me kwao tiaũtheka. Thekere jirani. Tiaũtheka. Nĩ kũigua ũrĩa jirani arauga. Tiaũtheka. Ndatiga. Nĩ ndatiga. Rĩu network ĩyo nĩyo yaguna kĩ jirani tondũ tũkwenda kũũtha tũmere kirai twarealize atĩrĩrĩ ndũngĩkiria mũndũ ne gwake Ne gwake na na nĩ arĩha nĩarĩhĩte rent. No rĩu ngwendaga kũmera makire nĩ ithuĩ twarĩha thitima. Tondũ twarĩha thitima twarĩhĩra mburoti. No tondũ inyuĩ mũthakaga inyuĩ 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 mũthaka mũtiũĩ mũthakaga. Mũtiũĩ. Kũrĩa tũgũka twakora matirĩ na thitima twerwo tũmarĩhĩre tokeni. Yes. Harĩa twekire tokeni twerwo twarĩhĩra mburoti ĩno yothe. Tweciria tũgwĩkĩraga kũu Koguo tũra. mburoti ĩno yothe ĩgũikarĩte ĩtarĩ thitima nĩ ũndũ wa tokeni ĩngĩ ya 200 kana 300. Imagine. Ona ndamekĩrĩirwo kanini ka magana Ona nĩ matatũ. akenu. Nderwo atĩrĩrĩ wakia mburoti ng'ima rĩu. Nĩ kwagĩa na ũtheri. No ngũteithĩka na ũrĩa ngwendaga Yes. tondũ rĩrĩ kahota gwaka na ningĩ geke ũrĩa rĩu koguo rĩ tũgacokeria Ngai ngatho wabura kuja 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 hapa ĩĩ kuja. Ngai Ngai tũteithie no tũhe network tondũ kĩu no kĩo ithuĩ tũrabatara ĩĩ tũhe tu network na kwenda gwaku Jehova. Habari yako? Mzuri sana. Uko sawa? Niko sawa. Kabisa? Okay, simama hapo. Tamba ĩrĩ mwĩroreri wĩtagwo atĩa? Ha marĩtwa makwa. Twaingĩra gĩthweri tũtigũtiga gĩthweri. Okay. Twaingĩra gĩthweri tũgũikara gĩthweri-inĩ. Okay. Koguo twambe tũmageithie. Nyambe njarie gĩ-Chinese gitũ. Ĩĩ. Ha marĩtwa makwa mwĩroreri wa Barũthi TV njĩtagwo Elizabeth Mwega. Nĩ niĩ ndakũreheire story ĩno ya nĩ ndarutaga testimony ũrĩa tũgereire na ũhoro wa ciana cia colostomy na ngĩhutia story ya mũtumia ũyũ na ngĩra Barũthi mũtumia ũyũ nĩ atũmaga ndĩre na mũtumia ũyũ kũrĩa araikara ona gũkũ Barũthi anga nĩ wona ona mwĩroreri nĩ ũrona kũrĩa araikara na kuma gũkũ nginya kũrĩa agĩrĩirwo gũthiĩ nĩgetha umĩre bara nĩ kũndũ kũraihu mũno twĩ kũndũ kũriku mũno na mũtumia ũyũ nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ ũndũ wa bateithĩka na nĩ ahota nginya gũthiĩ kiriniki nĩ ahota tu mwana wake Aya, gũteithĩka. good. Wakinya. Yes. Ngwĩte introduction. Yes. Yaku. Nĩ ndakiuga Ũguo rĩtwa. mũthikĩrĩria. Yes. Mũraririkana rĩtwa? Elizabeth Mwega. Aya. Rĩu rĩ ngwenda wambe uge rĩtwa nĩgetha twaingĩra harĩ we rĩ twarie gĩthweri nĩgetha akorwo akĩnyita ũrĩa Okay, ũragĩtwo. okay. Rĩu waria rĩu hau wakĩra rĩ ndanaigua. Haya ndĩa tũhe tũtĩ tũtũ tũgĩikare o haha Ngai nĩ Torere egũtũteithia. viti, leta hizo viti tutumie tu hapa. Producer na ukae ukitafuta mahali unajua network inaweza rudi. Kwa hivyo unaweza songa hivyo juu. Songesha hizi isifunike. Haya. Mwĩroreri ũtwĩtĩkĩrie tũikare ũguo gũtarĩ na network ĩtĩ ĩroneka njega. Wewe umeangusha zote. Nakwĩra reke ngwĩre network gũkũ. Mwathani atũiguĩre tha. No Ngai atũteithirie rĩu ona. Ngai, tũgwĩka atĩa Barũthi? Rĩu. Oh yeah. Ma gũtirĩ kĩndũ marona. Onao nĩ ma-admit. Gũtirĩ kĩndũ marona. Matirona? No mea twĩ ngurumo rũĩ. Rĩu tũgwĩka atĩa? Nini? Tunatafuta network. Network ndio inatusumbua. Producer nĩ ũrona network hau? Oi. Kana twambatĩre harĩa Mwĩroreri. Eh, zima stima. Zima stima. Indo citũ ci safe. Eh, okay, okay. Okay. Na gĩbeti gĩakwa nginya twatiga kũ kila kitu. Ũkamake. Twĩ hamwe na Kristo wa Ngai. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Thengio Ngai nĩ ũndũ. Tũgũthiĩ nginya kũ? Rũgame haha. Ũrenda kuga tũkuoera gũkũ? Ona ndirona ĩgĩtĩkĩra ĩno tondũ rĩrĩ. Eh, we kana Nĩrarega bado? Tutafanyia wapi? Tũtikwaga wanja anja tũgũkorwo tũgũkorwo rũna Tũkĩte nayo. Video no tũcokire harĩa mũgumo-inĩ. Mama Bravin. Kaibai. Oh, baba. Baba. Kana gaka nĩko tũgũka gũteithia. Hebu kuja. Kaleta. Kuja ũkone. Kana gaka ũrona mwĩroreri ndiũĩ kana nĩ ũratũigua. Nĩ tũgũcoka twĩke video ĩngĩ, tũkũbidi tũrekondi video, tutaenda live, tũkũbidi tũrekondi video, but for the sake ya mũndũ hihi tũngĩhe karũgano kanini kegiĩ mwana ũyũ. Mwana ũyũ aciarirwo atarĩ na njĩra ya kĩoro na rĩu agĩtũrĩkio kĩrĩa haha ũguo nĩgetha kĩoro gĩake kiumagĩre haha. Na mamu wao ona ndaiguaga Gĩkũyũ, nĩ Mũmbaruya, na akoretwo nginya ategũthiĩ kiriniki for the last 2 months. Na thutha wa kũigua kĩrĩro kĩa Elizabeth hĩndĩ ĩrĩa ndĩramũhostĩte, ndĩroiga mwana ũyũ nĩ tũgũka kũmũgetia gũkũ Kiambu, na nĩwe tũgũkĩte nĩgetha twethe kĩndũ at least kĩngĩmũhotithia gũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa thibitarĩ. Na tondũ network ĩno ndĩramenya nĩ ĩgũtũgia, nĩwona nginya kũrĩa maikaraga nyũmba nĩ kanyũmba ka mabati, matirĩ nginya gĩtanda, itĩ icio nĩ cia kũhoya, gĩtanda mĩkondoro marĩte thĩ. Na ona mamu wao nĩwe ũrokĩte kũmũteithia, na nona onake no mũndũ wa ibarũa ũyũ arutaga cibarũa. Mwana ũyũ ena ruo wamuona haha na Nĩ mũimbu. Video ĩrĩa ndĩronania Mĩbura nona ũrĩa imbĩte ũũ nĩguo ndĩraugaga na arĩ kwa andũ no mahote kũmũteithia. Nona nĩ kĩraruta thakame haha rĩ, nĩ mũimbu mwana ũyũ. Ũũ tiguo yagĩrĩire, tondũ ona niĩ ndĩna mwana ta ũyũ na ndĩagĩrĩire gũkorwo imbĩte ũũ. Nona thakame nĩ ĩrauma ũguo rĩ, mũtumia ũyũ nĩ ndĩrahoya, nĩ ndĩraga nĩ ũndũ wake. Ĩĩ, na nĩkĩo ndakwĩraga baruthi nĩ ndĩraga. Nĩguo. Na nĩ wa ibarũa gũkũ nĩ kwa macani. Rĩu rĩ, rĩu koguo rĩ, nĩ ndĩramenya ta rĩu ingĩmera moke studio matihota gũka tondũ mũkire wake still no Nĩ mũritũ kũraihu, atĩ ĩ ũndũ tũngĩhota kuonia andũ video wega. Eh, rĩu koguo rĩ, even korwo nĩ tũkuoya na tũngĩthiĩ gwĩkĩra video na gũkũ rũgongo, tũmĩkĩre ngari-inĩ, tondũ rĩu rĩ na gũkũ network yaku twĩ kũndũ ngurumo, by the way, nĩkĩona kũharũrũkĩte ũguo, gũikarĩte ũguo. Koguo nĩ njũĩ nĩ tũngĩhota gũgũtarĩria maũndũ maingĩ, na rĩu ndĩreciria no tũrekondire video ĩno tũmekĩrĩre, otherwise tũtingĩhota kũmahera ũhoro ũcio haha. It is very difficult gũkũhera live tondũ I can't see and I can't hear you. Imagine, my goodness. All right, rekei tũmũrekondere video, nĩ tũkũmwĩkĩrĩra o rĩu nĩgetha na nĩ twĩ Ngai nĩ egũteithia na mbeca icio no ikuonekana. Sawa sawa, haya, thank you. Maikata.